Mũhũthũ ndĩroria atĩrĩrĩ, gwĩkinya ona cira ũyũ nĩ watuo rĩ, arauga mũno ti mũcara marenda, arauga mũno kĩrĩa marenda rĩ, ona nĩ working conditions hanyu rĩ, nĩ mũrutĩte wĩra, nĩ mũthondekete. Na budget Ũguo nĩguo yao ndĩroria. nĩtũmanĩire. Wa kerĩ rauga atĩrĩ, gũtirĩ ndawa mathibitarĩ-inĩ. Tondũ matuĩkire- No. Niĩ ngwaria ũhoro wa kaunti itũ ya Naikuru. Nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, mũrigo ũyũ ũtige gũkuithio nĩ tuge atĩ atĩ Jubilee nĩ ĩregete kũrĩha, na koguo reke ndĩmwĩre mwaga ũhoro wa voter apathy, ndagĩtarĩ ũyũ na ruo na ũrĩa araria na ũhoro ũcio rĩ, nĩ ũkamũiguithia okĩre kĩroko aikie kura, agaikia kura ena no ngoro yake ĩhana atĩa. Koguo kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, tũgayane mũrigo ũyũ, tondũ mũrigo ũyũ ũkĩrĩ ho. Ndagĩtarĩ rĩ, mwambe mwĩtĩkĩre atĩ CBA ĩno ndĩatuĩkire registered na rĩu nginya 2016 rĩ, already mwĩ thĩinĩ wa thirikari ciĩtagwo cia county, thirikari ya bũrũri rĩ, kana thirikari nene yore mũrigo wayo, na nĩ thibitarĩ ya Kenyatta ya address mathibitarĩ ma Kenyatta na Moi referral na ma spinal. O gavana, o gavana rĩ, nĩ agĩe na mũcemanio na marigitari make. Ũndũ ũyũ wa gũtinda barabara-inĩ rĩ, ũndũ ũyũ wa andũ aitũ no marakua rĩ, twerorera ũguo rĩ, nĩ harĩa tugagĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ niĩ ti hakwa na ti hakwa na ti hakwa, no he andũ marakua, na ithuothe nĩ tũgakorwo twĩ answerable, to marigitari, nginya ithuĩ MPs, nginya thirikari nene na nini. No tũgĩe na mĩcemanio, inyuĩ marigitari mũcoke thĩinĩ wa kaunti cianyu, o andagĩtarĩ magĩe na mũcemanio na thirikari ĩrĩa mandĩkĩte, moranie atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa? Na ĩgo thirikari nene rĩ, yoe ha okorwo he handũ county government ũkauga nĩ makenda mbeca iria hihi tũmahete rĩ, ti njiganu cia kũrĩha marĩgĩtarĩ na hihi conditions na kuongerera ndawa na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, makiuge mbunge ya bũrũri, tuongerei mbeca, tondũ rĩrĩ mbeca iria matũhete rĩ cia devolution rĩ, citingĩigana kũringana na ũrĩa marĩgĩtarĩ marĩ marenda. No rĩu twanyita kĩũndũ gĩkĩ gĩothe, tũtuĩte atĩ nĩ gũthiĩ barabara-inĩ, nĩ gũthiĩ tũkĩoyaga mathĩgĩ na kĩrĩ, gũtirĩ mũndũ tũrateithia, na tũgũikara kahinda kanene hau nĩho mũno. Mama county ndĩrenda tũgĩcoka rĩ, nĩ tũgũcoka na twarie ũhoro ũcio. Nĩ wakĩigua ũhoro ũrĩa ũkĩhana Ndĩritũ wa ihũra kũndũ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. No igua mĩgomo ũrĩa ĩrarĩrĩrio, na nĩ tũgũcoka tũkĩaragia maũndũ mangĩ, especially aheshimiwa aya twĩ nao gũkũ maria, na nĩ maũndũ ma rĩrĩ atĩ mĩgomo ĩno rĩrĩ ĩrathiĩ ũũ ĩrathiĩ rĩ, andũ matirauga ndagĩtarĩ, andũ matirauga ng'ania, andũ marauga thirikari. Ya Jubilee. Andũ matigathura mandagĩtarĩ, andũ matigathura andĩki ao a wĩra. Niĩ ndigathura ũrĩa ũnyandĩkĩte, ngathura ũ? Thirikari. Ngathura Thirikari mũteti. ya Jubilee. Ũrerorera tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Haha nĩho tũmũrĩkaga marĩa maraire, marĩa matindĩte na marĩa megũka, na nyingĩ haha nĩho tũrutaga mũigua na mahira na tũkaria ũhoro cararũkũ. Rekei tũikie mĩhũmũ, nĩ tũgũcoka kahinda gatarĩ coho.